No wone mũthuri ũyũ no ambie kwĩpondoa gwakwa nĩwe pondoaga ũũ. Thĩinĩ wa thĩ harĩa ciĩruru ihithaga hitho. Kaga gũcera no ndaigua inegene. Ũka gũcera ũndĩ wa rika rĩaku. Koguo ũyũ nĩwe mwanyitanĩire nake. Nayo mĩheehũ ĩkanyitĩrĩra rũgano. Ĩkĩ ĩno nĩ nda ya makweli. Ũnũri ũcio wĩnaguo mũrũ wa nyũkwa nĩegũka. Wĩrorere mĩthako ya gũcanjamũra ngoro ya Central Cinema. Amba ũnyite kĩheo gĩkĩ. Tarĩra ũmwe wao. O mũthenya thĩinĩ wa Inooro TV. Good, thank you muno nä gå thiä na mbere na kwä rorera Inooro TV. Nä twarä kå magathäti twä na Njoroge wa Gĩthĩnji na mwĩroreri magathäti mau twamamuramura ta ũrĩa mandĩkĩtwo. Ngai atũkinyĩria magathäti macio mangĩ tũkamamuramura mũthenya wa rũciũ. Nĩ tũgũkwĩrĩte kuma ũrĩa tũhingũrire atĩ mũgeni witũ wa mbere tũkĩrora maũndũ megiĩ ũkũria wa matũra nĩ Mheshimiwa Martha Wangari, mũmbunge wa gũthurwo rĩa kerĩ nĩ andũ a itũra rĩtagwo Girigiri thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Girigiri yaumire Naivasha, by the way, tene yothe yarĩ Naivasha ĩkĩahũrwo gũkĩgĩa Girigiri. Mheshimiwa Martha Wangari atanathurwo gũkorwo arĩ mũmbunge wa Girigiri nĩ arĩ seneta wa kwamũrwo. Mbere ĩyo Mheshimiwa Martha Wangari arĩ thĩinĩ wa timu yetagwo Warembo na Kibaki. Atanaingĩra timu ĩyo na kũmĩtongoria na makĩruta wĩra mwega mũno wa Warembo na Kibaki, Mheshimiwa Martha Wangari arĩ university agĩthoma. Rĩu twĩ nake thĩinĩ wa studio nigetha acokie ciũria cianyu cia maũndũ ma bũrũri na maũndũ ma Girigiri ona maũndũ ma kaunti ya Naikuru. Mheshimiwa Martha, geithĩka rũcinĩ na karibu sana Inooro TV. Nĩguo mageithia andũ akwa a kũrĩa Girigiri. Nĩguo. Na yũĩ tũkoragwo wodi 5 nĩ Girigiri taũni, Marewe no ũnyitanĩte na Naivasha, ũthiĩ Elementaita ũnyitane na Naroko na Njoro, ũthiĩ Mũrindat ũnyitane na Olkalau ũnyitane na Kĩbĩbĩri, ũcoke ũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Eburu Mbaruk ũnyitane na Naikuru na ũnyitane na Nyandarua mwena ũrĩa ũngĩ. Thank you. Handũ-inĩ hao nĩ na nĩ matũmĩte ngeithi nyingĩ mũno. Ndĩrona andũ aingĩ makĩnyandĩkĩra kuma Royo, Thuraku, andũ maretwo Mwanĩki kũrĩa Gathambara, na nĩ matũmĩte ngeithi ciao na ndĩramera nĩ ngũgĩcikinyia. Asante, ndaciamũkĩra handũ-inĩ ha Akenya arĩa angĩ othe, na thengiũ mũno andũ a Girigiri mũrĩ andũ a bata. Mheshimiwa, hihi tũtanathiĩ mũno, tũtanathiĩ cia Girigiri rĩ, njĩtĩkĩria twanjie na cia bũrũri tondũ nĩ ndaigua ona he kaũndũ kangĩ ndeciria ngũkũria. Hena mbirũ mũgũkorwo mũkĩreherwo ĩno ya ũngania wa mbeca cia thirikari na kũhe thirikari mahinya ma kũhũthĩra. Ngaigua atĩ nĩ kuongerera indo nyingĩ mũno ta mũgate, ũhoro wĩgiĩ ngari, ningĩ ndaigua atĩ ona nĩ kũrendwo gũcenjio watho wa data nĩgetha thirikari ĩcũthagĩrĩrie mbeca cia andũ na akaunti cia andũ bengi. Maũndũ maingĩ mũno. Ũrĩ ta mũjumbe witũ twathurire kuma Girigiri, maũndũ mau mothe rĩrĩa magoka thĩinĩ wa mbunge na we wĩna hinya, hihi ũkoiga atĩa? Wa mbere Kamau nĩ wega ndarĩrie tondũ nĩ njũĩ ũhoro ũyũ ũkire tondũ ũmũthĩ nĩ twĩtĩtwo gĩikaro kĩa naihenya kana kĩrĩa twĩtaga special sitting. Na twĩtĩtwo special sitting nĩ ũndũ wa maũndũ kadhaa. Wa mbere gĩtũmi gĩa gwĩtanwo special sitting ĩno nĩ motion ya kũruta Linturi thĩinĩ wa gĩtĩ gĩa CS. Tondũ watho ũrĩa ugĩte nĩ atĩ kuma committee ya formwo mena thikũ 10 marehe report thĩinĩ wa floor ya nyũmba. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩ expect nĩ tũgũkorwo na report ĩno. Na ndarĩrie Kenyans ũhoro ũyũ ũrĩa ũthiaga tondũ twekia kura mbunge hĩndĩ ĩyo ĩngĩ andũ meciririe nĩ twaruta mĩthĩka thĩinĩ wa gĩtĩ gĩa gũkorwo arĩ CS wa agriculture. But nĩ ka process keho tondũ twabataraga signature 117 nĩgetha tũ form committee, tigetha tũmũrute. Committee ĩno yarehe report ĩno no ĩgĩe na maũndũ merĩ, yuge Linturi ainũke nĩ guilty, mangiuga ũguo rĩ nĩ tũkũmũhe ihinda nginya rĩa gũthikĩrĩrio na tũikie kura, na tũkũbatara kura 175 cia gũtwara resolution kwĩ president erwo nĩ twauga waziri ũyũ eherio thĩinĩ wa cabinet. No mangĩrehe ĩtarĩ substantiated na mauge ndarĩ na mahĩtia, Kũringana na katiba na watho, ũhoro ũcio ũthiragĩra hau. Koguo nĩ wega ndarĩria atĩ matikũ expect gũkorwo na debate nene okorwo ndĩgũkorwo monete hena mahĩtia. Wa kerĩ, nĩ gũgũkorwo na maũndũ maingĩ magũkorwo magĩthiĩ na mbere. Kwĩna division of revenue ĩrĩ order paper-inĩ ya ũmũthĩ, ũhoro wa ũgayani wa mbia kuma national gũthiĩ county, nĩgetha tũkorwo tũkĩiguithania nĩ mbeca cigana cigũkorwo igĩtwarwo matũra-inĩ. Na ningĩ kũrĩ na ũhoro wa finance bill. Finance bill ũmũthĩ nĩguo gũthomwo rita rĩa mbere, what we say first reading. Na yatuĩka first reading rĩ, nĩ kuga nĩ ya introduce officially thĩinĩ wa bunge, nĩgetha rĩu tũmĩthũrime, nĩgetha ĩtwarwo committee-inĩ ya finance na andũ marute mawoni marĩa mothe mangĩkorwo menamo. Na nĩ wega ndarĩria atĩrĩrĩ, Kamau, bunge ndĩandĩkaga finance bill, yumaga Nĩ kũrĩ kũreherwo executive. ĩrehagĩrwo. Nĩ kũreherwo tũrehagĩrwo. Koguo na ithuĩ tũramĩona ũrĩa Kenyans maramĩona. Twamba kũmĩona kĩndũ kĩa mbere, yathi second reading, niho tũgũkorwo tũkĩ debate maũndũ maya mothe. Na gũtirĩ hĩndĩ finance bill, Kamau, ĩrĩa yakorwo ĩtarĩ mbara. Ndireciria for the last 10 years ngoretwo mbunge, gũtirĩ finance bill ĩtarĩ mbara. Ona ũngĩririkana ya 2018 yarũirwo ya mwĩrĩ thĩinĩ wa mbunge. Tondũ nĩ andũ tondũ mararutwo wa mbeca mũno. fuel, tondũ kũrĩ andũ magũkorwo makenete na kũrĩ andũ magũkorwo matagũkena. No ingĩciria kĩrĩa tũngĩkorwo tũgĩthũrima makĩria ithuĩ ta wakirici a Kenyans nĩ tũrore maũndũ marĩa basic, tondũ niĩ, Kamau, ũngĩnjĩra atĩ ũkuongerera rent au kuongerera tax thĩinĩ wa njohi rĩ, ingiuga mũndũ ũrĩa ũkwenda kũnyua rĩ, ena mbeca cia kũnyua, tondũ ĩyo ti necessity, ti kĩndũ ũrĩnyuaga o mũthenya, na ũngĩkorwo nĩ ũrahota kũ afford o mũthenya, wĩna mbia, ĩtiguo? Nĩguo. Koguo ingiuga na ti kĩndũ kĩrahutia andũ othe. Koguo tũngiuga tuongerere tax thĩinĩ wa njohi rĩ, nĩ tũkũmĩigua ĩ sawa. Tũngiuga tuongerere, ta rĩu hena proposal njũĩ ĩrakĩrwo ya kuongerera gaming na lottery kuma 12.5 ĩthi 20. Ĩyo nĩ betting. Ĩyo ĩ sawa, nĩgetha andũ arĩa othe mareka gaming na marekĩra mbeca ciao kũbet rĩ, na casinos na kũrĩa kũngĩ rĩ, mongererwo rate ya kũrĩha andũ aya betting companies, marĩhe 20%, which is okay, tondũ thirikari nayo no ĩrenda gũthondeka kĩ, ĩrenda gũthondeka mbeca. Kĩrĩa ingiuga twagĩrĩire kũrora mũno nĩ indo iria cia o mũthenya thĩinĩ wake mũciĩ wa mũkenya. Icio nĩcio twagĩrĩire gũthũrima, tuge atĩrĩrĩ, aca, tũtikuongerera mbeca cia Cia indo mũgate, icio, tũtikuongerera mũtu, Iria. Tũtikuongerera sanitary towels, indo iria irabatarania o mũthenya thĩinĩ wa mũciĩ. No indo iria ingĩ itarĩ cia o mũthenya rĩ, na itarahutia andũ aingĩ rĩ, Icio itax. Twĩtĩkĩrio atĩ thirikari nĩ kũbatara gũthondeka budget ĩno na kũband maũndũ marĩa mothe tũrenda. Ta rĩu tũrabatara billions cia gũthondeka mabara marĩa mathũkĩte. Mbeca icio ikuma kũ? Na kĩrĩa kĩna bata makĩria nĩ atĩ mbeca iria ciarutwo rĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya nĩ irahũthĩka wega. Na nĩkĩo ũronire twaikia kura ũhoro wa mĩthika, andũ aingĩ mũno nginya mwena witũ wa Kenya Kwanza cia kuga committee ĩthuthurie. Tũraikirie nĩkĩ, Kamau? Tũraikirie tondũ mũndũ arahandaga tũbebe twake kana tũwaru twake, agathiĩ NCPB, mbeca iria ciothe nacio akagũra mĩhuko 5, ũgathiĩ ũgakora ĩihũire mahiga. Rĩu nĩ hĩndĩ tũngĩkorwo tũgĩthaka na nda cia Kenya, tondũ ũrahanda na bataraitha ũtoĩ kana nĩ kauma mbembe kana ndĩkauma. Na nĩkĩo ũronire tũkĩigua nĩ kwagĩrĩire kũgĩe mũndũ ũgũ take responsibility. In fact, korwo Mĩthĩka nĩ mũndũ mwega, nĩ kwehera angĩeherete gĩtĩ-inĩ, tondũ andũ 149 marĩ gũkũrega magũikĩtie thĩinĩ wa bunge against andũ 36 ti kaũndũ kanini. Nĩma. Nĩ kuga atĩrĩ, kwĩna gathĩna thĩinĩ wa agriculture na tũtingĩthaka na irio na nda cia Kenyans. Koguo kũrĩ maũndũ tũgũthiĩ tũtũrimĩte. Ũrĩa ingĩra Kenyans nĩ atĩ matikanoge kwaria, na nĩ ndĩrona ona mĩtandao-inĩ makĩandĩka na nĩ maratũtũmĩra. In fact, rĩu tondũ thimũ citũ nĩ public, Kamau, no ngwĩre o rũcinĩ nĩ ũkoraga ndeto ũrakora hau. Message cia arimũ. Ta rĩu twĩna wĩra ũhoro wa JSS interns, twĩna ũhoro wa arimũ, twĩna ũhoro wa mandagĩtarĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũtarandĩkirwo. That ĩyo nĩ part ya public participation. Na ona ũrĩa mũreka haha o mũthenya mũgĩthũrima magathĩti, no mũrahutia maũndũ marĩkũ? Maũndũ macio na maũndũ mũingĩ macio, ũkamenya. nĩgetha mahote kũ-inform gwĩkinya second reading rĩ, nĩkĩ tũgakorwo tũgĩkĩra tũgĩkĩra watho-inĩ ũcio gĩa gũteithia andũ aitũ. Haya, good. Na nĩkĩ mũkeheria? Na nĩkĩ tũkeheria, nĩkĩ gĩkanyihio? Kĩrahinyĩrĩria andũ. Na mũgĩtigĩrĩra rita rĩrĩ nĩ mwakĩũthoma ĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndaiguire mwauga atĩ mũtiathomete wega, atĩ anga ya watho nĩ mũnene mũno, atĩ ona mbunge Kamau, ndĩthomagwo Kamau, tũrĩ na ambunge 349. Angĩkorwo mwe ndathomire, ona kĩrathi matihĩtũkaga othe. Kwaria ma, arĩa aingĩ nĩ tũthomaga, na komiti nĩ ĩkoragwo ĩthũrimĩte na ĩgeka summaries. Mũndũ ũkwenda gũthoma, ona thaa ici warehwo mbunge ũmũthĩ, ũgũthiĩ woe ibuku rĩu, na twĩna researchers nginya gũtwĩkĩra research ũngĩenda gũthondemerwo nĩ mũndũ kana wĩkĩrwo Haya, sawa sawa. Ndauga tondũ analysis. nĩ kũigua ndaiguire mũmbunge Nĩ ũmwe tu akiuga atĩ- waugire, Kamau, na nĩ tũrĩ aingĩ Haya. makĩria ya 300. Good. Haha ha Mpesa, gũikio ritho nĩ KRA, finance, kĩrĩa, akaunti cia mũndũ cia bengi. Kaũndũ kau nĩ kega? Ndĩreciria Kamau rĩ, you know, watho rĩ ũhana thoo, ũtinagio ũgĩtwara ũguo na ũgĩcokia na thutha. Kũrĩ handũ hangĩbatarania o access information ĩno. Ta rĩu tũngĩgũ suspect we atĩ nĩ ũraheo mbeca cia kuma rũraya cia terrorism kana cia maũndũ ta macio, nĩ tũkũhingũra account ciaku, na ndĩreciria nĩ gũgũthiĩ DCI oe nginya court order ya ku access documents kana bengi yaku kana M-Pesa, nĩgetha marore kana nĩma wĩna ungumania. No ingiuga ũhoro wa ku access mũndũ nomo ũtarĩ na ũndũ ũracukĩrwo rĩ, nĩ kũbatara regulations icio ciũke mbunge. Nĩguo, nĩguo. Niĩ ndĩcithomete ngathĩti-inĩ, ndicionete, no nĩ ikũbatara ciũke mbunge nĩgetha ithũrimwo atĩrĩrĩ, privacy na data protection rĩ, tũgũkorwo tũkĩmĩrorera ha? Tondũ ningĩ ndũngiuga atĩrĩrĩ atĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩka na thimũ yaku, mũndũ nĩ aramenya waririe naũ, nĩ aramenya ũhũrĩire ũ thimũ. Ndĩagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ public tondũ harĩ na ka privacy Ĩĩ, nĩ gaku, ĩĩ, gaku nĩguo, nĩguo. wĩ mũndũ kĩũmbe. Good. Ũndũ ũcio ũngĩ, Mheshimiwa Martha Waiga, nĩ atĩ ũmũthĩ nĩ mũkwaria ũhoro wa wamĩta atĩa, division of revenue. Division of revenue. Ĩno nĩyo ĩgayagĩra makaunti mbeca. Nĩyo ĩgayagĩra makaunti, na kaingĩ ĩkoragwo ĩrĩ ngucanio, njuge ĩkoragwo ĩrĩ consensus, tondũ thirikari nene rĩ ndĩkwenda gũtũma mbeca nyingĩ. Mheshimiwa Deputy President Rigathi wa Gachagua mũthenya wa ira akĩaria Embu nĩ ararũgamire na ũndũ wa kuga one man, one vote, one shilling. Nĩho hau? Ĩĩ, nĩho hau. Na ndĩrarĩ na deputy president ira thĩinĩ wa county ya Embu, tũrarĩ kanitha wa Anglican kũrĩa Mbere diocese, na ndĩreciria deputy president akĩaria ũhoro ũcio ti ũhoro mũgeni kũrĩ andũ. Twaririo na last time ũngĩririkana ona BBI ĩgĩũka. Personally niĩ ndaikairie BBI kura na nĩ ũyũ ũguo, na ndaikirie tondũ wa few things. Nĩ ndarora ngona atĩrĩ, angĩkorwo nĩ gũkuongererwo constituencies rĩ, ithuĩ ta andũ a Naivasha na Girigiri rĩ, nĩ tũra deserve a new constituency hau gatagatĩ. Nĩkĩ? Tondũ Naivasha ĩna wodi 8 na ithuĩ twĩna wodi 5. No warora numbers, Naivasha ĩna more than 150,000 voters na ithuĩ twĩna hakuhĩ 100,000. Nĩ ndarora ngona atĩrĩrĩ, korwo Naivasha no ĩrute wodi 3 na ithuĩ tũrute ĩmwe, tũthondeke constituency ha, nĩgetha ta rĩu wodi ya Eburu Mbaruku yakwa rĩ, ĩgayanio maita maigana? Maita merĩ, tondũ nĩ imagine mũndũ ũrĩ Eburu arĩ wodi ĩmwe na mũndũ wĩ Pipeline, arĩ wodi ĩmwe na mũndũ wĩ Thũgũnũi, arĩ wodi ĩmwe na mũndũ wĩ Kongasis, ũgakora ona distance ĩyo ndũngĩhota gũkava. Koguo twarĩ na itũmi citũ cia gũsupport. Na ũhoro wa one man, one vote, one shilling rĩ, ti mũgeni. Ndĩreciria no kũriũkio debate ĩyo yariũkio, na nĩ twamĩndirire nayo CDF-inĩ last time tũtanahinga rĩ, nĩ kwarehirwo ka amendment ya kũrora CDF kũringana na wodi, atĩ okorwo wĩna wodi 5 rĩ, ndĩrona mbeca ciganaine na Tetũ kana kũrĩa kũngĩ kwĩna wodi 3, tondũ ĩgũkorwo ĩrĩ unfair kũrĩ andũ aku, tondũ we wĩna wodi cigana? 5. Kũrĩ andũ mena wodi 8 ta Naivasha na Kĩnangobu, arĩa nao maheagwo mbeca nyingaingĩ, hakuhĩ 200,000, aya angĩ makĩheo 100,000 kana 100,000,000 na kana 120,000,000. Na fairness ĩyo nĩ thiĩte yagĩrĩte na ĩgathondeka maũndũ hanini. No warora mbeca iria iheagwo CDF, Kamau rĩ, bado nĩ nini, tondũ warora it's about 50, tuge 55 billion he mwaka. No warora cia kaunti ũrĩa igayagwo rĩ, twĩna hakuhĩ 400 billion cia gũthiĩ counties. Rĩu ũrĩa deputy president arauga rĩ, na ũhoro ũcio ũrambirio nĩ governor wa Embu, nĩgetha deputy president acokie rĩ, Cecily rĩ, arauga atĩrĩ nĩ marahinyĩrĩrĩka counties, tondũ ũhoro wa population as an index kana ĩ mũtaratara wa kũgaya mbia rĩ, ndĩrarorwo ũrĩa kwagĩrĩire. Na mbara ĩno ndĩkoragwo ĩhũthũ, Kamau, tondũ andũ arĩa aingĩ me na constituency nyingaingĩ ti gwitũ. Nĩ ũkoraga atĩ kwĩna constituency nyingaingĩ mwena ũrĩa ũtarĩ na andũ aingĩ, na ũgakora kũndũ ta Lamu, na ũngĩkorwo wodi yakwa nĩ ũgũkora whole constituency ĩna andũ anini gũkĩra wodi yakwa ya taũni. Koguo twaiyĩirwo maiyo haraihu ti haha. Koguo ti mbara ĩgũkorwo ĩrĩ hũthũ, na nĩ ĩkũbatara gũkorwo ĩkĩrũo hĩndĩ ĩrĩa tũra amend, tũrarora formula ya CRA kana Commission of Revenue Allocation. Hau niho argument ciagĩrĩire gũka. Na nĩ ũkũririkana last term ĩno ĩkĩamendwo ũrĩa gwathire, nĩ kwagĩire mbara nene mũno thĩinĩ wa Senate, nginya gũkĩgĩa na maũndũ ma atĩ mũndũ nĩ anyitwo mĩgwate, nĩ matuĩka abducted, ma senators, na ũhoro ũyũ ũgĩthiĩ ũnyuĩte maĩ. Koguo ingiuga okorwo nĩ tũkwenda kũiga kanua gaitũ harĩa mbeca citũ, harĩa kanua gaitũ karĩ, haha nĩho tũkwambĩrĩria. Haya, good. Thengia ya kũgunĩka kĩmbeca rĩ, harĩ kũgunĩka kũngĩ? Tondũ we ũkĩrĩ supporter mũnene wa one man, one vote, one shilling, andũ mekũgunĩka nakuo thengia ya atĩ mbeca iria ikũrehwo? You know, Kamau, na tũngiuga atĩrĩrĩ, ona nĩ tuge nĩ tũkuongerera icigo cia mbunge ũrĩa taugaga thĩinĩ wa BBI na cikinye hau, tondũ no nginya katiba ĩgĩcenjio. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno mokaga thĩinĩ wa constituency na ti ũhoro wa CDF, tondũ watua kuoya arimũ, Kamau, muoyaga per constituency. Watua kuoya mandagĩtarĩ, nĩ mũkuoya per constituency. Watua kuoya borithi, rangers, ciothe igayagwo kũringana na constituency. Ũgacoka ũkarora atĩ mũngĩkorwo mũrĩ na constituency nene, angĩ makĩona andũ 10, inyuĩ mũrona andũ 10, no inyuĩ mwĩna andũ 100, 100,100. Koguo ka population kanyu rĩ, ka percentage nĩ kani Kanini. Nĩ kanini. Koguo kũrĩ o mawega ma gũkorwo na icigo nyingĩ cia ũmbunge, nĩgetha mũkorwo mũkĩgĩa na maximum benefit ta andũ a itũra rĩu. Thank you, Mheshimiwa Martha. Tukiuma Nairobi tuthiĩ gwaku Girigiri, tũkũgerera Limuru. Nĩ hinya mũno ume Nairobi ũthiĩ Girigiri na ndũgerere Limuru. No nginya. Na ngaigua atĩ kwĩna mũcemanio ũrabangwo Limuru. Ndikana we nĩ ũiguĩte ũhoro ũcio? Ndĩraũigua na inyuĩ na mohoro, tondũ nĩ tũragĩthikĩrĩria. No ti ũhoro mũgeni, by the way, tondũ Limuru cianathiĩ, ona ndanathiĩ ndĩcia nĩ Limuru tu ndathire. Ĩĩ, we no anga watu, tondũ wanu nĩ ya tene. Ĩĩ, nĩ ndathire. Na gũcemania, Kamau rĩ, andũ matigatue atĩ nĩ ũhoro ũtagĩrĩire. Gũtirĩ hĩndĩ andũ matacemanagia, na andũ nĩ metĩkĩrio gũcemania because katiba nĩ ĩtũhete freedom ya gũcemania. Kana mũgũcemania Limuru kana mũgũcagũra Girigiri, andũ nĩ metĩkĩrio macemanie. Na ingiuga atĩrĩrĩ, Kamau, no tuge rĩmwe tũkagucania, tũkauga nĩ siasa kana nĩkĩ, no andũ kwaranĩria rĩ, gũtirĩ gwathũka. Kĩrĩa kĩagĩrĩire kũmenyeka nĩ atĩrĩrĩ, Kamau, tũgĩthiĩ Limuru rĩ, tũrenda kuma na agenda ĩrĩkũ? Niĩ ndiĩtĩtwo, no ingĩtwo rĩ, ingĩũria atĩrĩrĩ, outcome ya mũcemanio ũyũ rĩ, Nĩkĩ? twathiĩ rĩ, tũkauma nakĩ? Tondũ kũringana na mohoro ũrĩa nyonete, ngona marauga nĩ ciama 15 iria ciĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. No ciama ici, Kamau rĩ, gũtirĩ kĩmwe ingiuga kĩna nginya MCA kana kĩna MP nginya NARC Kenya. Niĩ ndiũĩ, ndirĩ ndona MP wa NARC Kenya, ndirĩ ndona MP wa PNU. Na no njuge atĩrĩrĩ, mũgũcoka mũtware maũndũ mau kũ? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ingĩũria. No ũhoro wa gĩtĩo gĩa gũcemania, andũ nĩ marekwo macemanie. Na Kamau, nĩ ndige gũikĩria ciugo njuge atĩ ndwagĩrĩire gwĩka. Mũrenda andũ aya meke atĩa? Haya, thank you. Andũ nĩ mareke macemanie. Asante. No wahe kĩũria, Mheshimiwa Martha Wangari, no he kĩũria ngoria andũ acio mwacemania rĩ, then what? Then what? Maũndũ macio mũgũtwara kũ? Ingĩona kanya no njĩte ũmwe wao, na kĩu nĩ kĩũria ingĩenda kũũria. Rĩu nĩ tũtiagĩkinya gwaku Girigiri. Kiumia kĩgima kĩu gĩathira, ona kĩu kĩngĩ, ciana irarĩ mũciĩ, maracoka thukuru ũmũthĩ. By the way, tũmendithĩrie mahinda mega magĩthoma. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkũhutĩtie mũno Girigiri? Wa mbere, Kamau, ũnjĩtĩkĩrie, nĩ njũĩ nĩ tũhutĩtio nĩ maũndũ maingĩ thĩinĩ wa mbura ĩyo ĩraurire ta bũrũri. No ona tũkĩhutagio rĩ, ndingiuga gwitũ nĩ kũũru kũrĩ Naivasha. Friday no ndakwarĩirie na ngĩkwĩra tũgũkorwo maĩ mahiũ nĩ ũndũ wa gwĩka kĩrĩa funeral service ya andũ arĩa makuire, tondũ kũrogotetwo mĩĩrĩ 61, Kamau. Ikuũ 60 thĩinĩ wa gĩcigo kĩmwe ti ũhoro mũhũthũ, na bado kũrĩ andũ matonekete. Koguo nĩkuo kwarĩ na kĩeha kĩnene mũno, na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ matuonire maĩ mahiũ makauga athi maĩ mahiũ, na ithuĩ anga tũtiĩkĩte. Tũtingĩiganania, Kamau, tondũ ona gĩkuũ, ikuũ ici ciaumĩra, andũ a Girigiri, andũ a kawaida moririe tũngĩcangĩra atĩa, na nĩ twamahingũrĩire obici itũ, tũkiuga mũndũ ũkũrehe irio, mũndũ ũkũrehe nguo. Twatwarire kũu makĩria ma kanta 3, nguo, irio cia andũ tu kwĩrutĩra, tondũ nĩ monire kĩũndũ gĩkĩ ti kĩũndũ kĩhũthũ. Nĩguo. Na ĩyo nĩyo spirit ya Kenyans. No ti kuga atĩrĩrĩ, ndĩmahe pole mũno maĩ mahiũ, tondũ ti kaũndũ kahũthũ. Kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, o ũrĩa deputy president araugire hau rĩ, twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ makwambia zero. Ona tũgĩcuga ciana nĩ iracoka cukuru rĩ, kũrĩ ciana cia maĩ mahiũ itoĩ kũrĩa ikũgera igĩthiĩ cukuru, tondũ kĩhũrũrũka kĩu ona njĩra gũtirĩ. No commitment tondũ nĩ yaheanirwo ya bara rĩ, kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, ta thirikari tũteithie andũ aya kũrũgama rĩngĩ, na tũtikariganĩrwo andũ mathikwo, na tondũ nĩ tweranĩire bara nĩ gũthondekwo, ĩno ya kuma haha maĩ mahiũ yambate kĩnjabĩ, bara ĩyo nĩgetha nginya andũ arĩa magũthiĩ cukuru, tondũ ciĩ mũkĩra ũyũ ũngĩ, ciana cione gwa kũgera. Na ndĩrauga ũguo tu general, tondũ ĩno yarĩ tragedy ya bũrũri mũgima, to ya maĩ mahiũ kana ya Naivasha tu. Wa kerĩ, gwitũ nĩ tũrahutĩtio nĩ mbura mũno na njũĩ kũihũra. Rũĩ rũrũ rwa Marewa umĩte Nairobi Maĩ maragerete igũrũ. Nĩ In fact, twauma maĩ mahiũ, twakorire maĩ magerete kĩ? Igũrũ. Magerete igũrũ wa ndaraca. Nĩ ndĩrarĩ karaũ ngogoyo rĩ, kaĩ tũtakĩambire gweterera rũhũahũe hau. Gũtirathiĩkaga. No rĩu ũngĩrora, tondũ ndĩrakĩgerire iyo, nĩ ũgũkora rĩu maĩ nĩ maikũrũkĩte kidogo. Na mbura nĩ ĩnyihĩte, na ndeci haha hakinyĩte, Kamau, nĩ atĩ thĩ ĩraabsorbete maĩ nginya ĩkaigania, ĩkanyotoka, koguo maĩ mothe marokaga me runoff. Na to hau tu, koguo maĩ macio makĩra marewa rĩ, itũra rĩa mbere kũingĩra rĩtagwo KCC. KCC rĩ mwena wakwa hau ũguo, polling station ya mbere ĩ hau ũguo hetagwo KCC, umĩte mwena wa Nairobi. Koguo kũrĩ andũ marathirika, ũgakora andũ magana, family 250 already nĩ ituĩkĩte affected. Koguo kĩrĩa tũreka thaa ici nĩ kwamba gũcokanĩrĩria kũmahe ũteithio wa naihenya. Wathiĩ itũra rĩtagwo Ngomongo taũni, twathondekire drainage ya taũni, na ko tũtiathondekire drainage ĩyo, Kamau, no ũririkane ngĩmĩgweta haha. Mbura ĩno ĩraurire, ndireciria ona biacara nĩ ingĩrarutirwo girigiri, tondũ maĩ maya mararĩ maingĩ. Cukuru ĩno twĩtaga DEB tũtingĩramĩingĩrire, no thaa ici ciana nĩ igũcoka cukuru wega nĩ ũndũ wa ĩno twathondekire. No ici cia thĩinĩ rĩ, nĩ county function cia gũthondeka ya Ngomongo, ya gũthiĩ Sierra Leone na kũrĩa kũngĩ. No kĩrĩa tũrekire nĩ atĩrĩrĩ, Kamau, kwaumĩra kĩũndũ gĩkĩ rĩ, ndũngĩrorera andũ aku magĩthĩnĩka. Koguo tũranyitanire ithuĩ na county government, na tũrathiĩ Ngomongo na tũrathiĩ Sierra Leone, kũratemwo mĩtaro, maĩ maraumĩra. Ndĩrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Teachers harĩa PCA, tũratemera maĩ maraumĩra. Tũrathiĩ harĩa Karura, harĩa St Mary's, maĩ marĩa maraumaga Kanjuĩrĩ maraikũrũkaga harĩa Karura marorete Lake Elementaita, no ũgakora gũtirarĩ mĩtaro mĩega. Koguo tũretha wafadhili, na no njokerie Apostle Kimani wa Kingdom Seekers, nĩwe ũratũheire backhoe ya kweheria na tũratemera maĩ macio maraikũrũka nginya iria-inĩ. Koguo ingiuga nĩ tũgeretie mitigation, ona okorwo nĩ hutĩtie andũ aitũ. Wathiĩ mwena wa Kĩambogo, nakuo nĩ gũtua bara, no nĩ ndĩrakenera Ngai, tondũ last year no ũririkane nĩ kwagĩire mafuriko kana flash floods ya maĩ marĩa mokire Oljorai, na tũgĩkuithia andũ 7, harĩ ciana 3 ciakuire. Rita rĩrĩ Ngai nĩ atũteithĩtie atĩ maĩ macio maragĩire njĩra na gũtinagĩa na kicanga gĩa gĩkuũ kĩa maĩ, no tũrakĩhutĩtio nĩ mafuriko. Na rĩu kĩrĩa tũrorete nĩ kũrora cukuru citũ, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩna bata mũno, Kamau, ta kũrora ciana citũ, tondũ nĩ igũcoka cukuru rĩ, igũcoka cukuru ihana atĩa? Na nĩkĩo rĩu tũreka kĩndũ gĩtagwo emergency. Twathiĩ gũkũ DEB, nĩ tũraka cioro, tondũ nĩ cirarĩ na thĩna, nĩ iraihũrĩte maĩ. Wathiĩ Komothai, wathiĩ Itherero, wathiĩ kũrĩa kũngĩ, wathiĩ Kĩambogo township, ũgakora kwĩna thĩna wa cioro. Koguo tũrathiĩ tũkĩ-identifyaga. Ona tangitano ndĩronire mandũmĩra ira, cioro nĩ ciĩna thĩna nĩ ũndũ wa mbura. Koguo tũgathiĩ tũgĩthondekaga kũrĩa kwĩna thĩna, nĩgetha tũtikanagĩe na kicanga gĩa ciana kũgwa kĩoro kana kũgwĩrwo nĩ kĩoro ci thĩinĩ wa cukuru, na itikagĩe na mathĩna maingĩ kũrĩ ũrĩa irarĩ mũciĩ. No ingiuga atĩrĩrĩ, tondũ private school nĩ irathiĩ na mbere, Kamau rĩ, nĩ wega tũreke ona ciana citũ icoke cukuru. Kũndũ kũrĩa kũrathiĩka nĩ tũreke ithiĩ, no kũrĩa kwĩna danger ya maĩ, na ndĩrona rĩu mbura nĩ ĩthiĩte thĩ, no ta rĩu ũngĩũka haha Karura ũgĩthiĩ St Mary's, harĩ harĩa kĩmungu ciana igeraga kĩraihũraga maĩ. Rĩu koguo tũreraga Kenha macore zebra crossing igũrũ, nĩgetha ciana igakĩrio. No nĩwona no danger nĩ ũndũ wa kũgũthwo nĩ Tondũ ngari. nĩ highway. Ĩĩ, nĩ highway na nĩ njũru mũno. Koguo rĩ, thaa ici ingĩra aciari, ona ũrĩa kũhana, bado tũmonite, ndũkarekererie kana gaku kanini kagere Oh, kĩmungu ta kĩu. Wambe ũmenye. Kaba ũgakĩrie, ũcoke thutha. Good. Nigetha tuhumuke, Mheshimiwa Martha Wangari, response ya thirikari nene kũrĩ ũhoro ũyũ wa mũiyũro kana mwaraho, ũngiuga ĩrahanaga atĩa? Kamau, ingiuga wa mbere gũtirĩ mũndũ ũra expectaga kĩũndũ kĩrĩa kĩratũkorire. Andũ arera makiugĩte nĩ gũkura. Maugĩte last year, reke ngũtarĩrie, nĩ ta gũkwĩra atĩrĩrĩ, Kamau, ndũrĩ mũrwaru ũthiĩ thibitarĩ, no ũthiĩ thibitarĩ. Ngĩigua Na handũ nĩkĩo haratura. wonaga ũtagũturwo nĩ handũ, na nĩkĩo wonaga gwĩkagwo campaign nginya ya immunization ya polio. No wĩrire andũ maume mũciĩ mathi magethe cindano ya polio, kana tuge ta ya HPV, ona ya COVID. No rĩrĩ- Tondũ ũtarĩ mũrwaru rĩ, ũkoraga nĩ ũrelaxaga. Okay, nĩ wageri kũheana ngerekano. Nĩ ũrelaxaga. No president erwo augire atĩ gũtirĩ mbura ĩgũka. Nĩ ũrelaxaga, you see. Arĩ Hĩndĩ ĩyo na na ndĩaurire, in arĩ na fact rĩ, doubt. na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ, tondũ rĩrĩ wetha ĩno rĩ, ona Dubai kũrĩa gũtauraga nĩ ĩraurire. We nĩ ũronire magĩkorererwo nĩ kĩũndũ matarĩ mona. Na kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, twĩna ataaramu a kũigana, no ta rĩu ona ũngĩũka mbunge, Kamau, wĩre andũ tũrenda gwĩkĩra mirioni 100 tũthondeke package kana application ya kũrora kũrĩa kũngĩtuĩka, andũ magũkũria mirioni 100 watwara kũ? Kũrĩa Matingĩmĩ kũngĩtuĩka. understand. Matiraigua kwĩ Matingĩmĩ mbura ĩroka. understand application ĩno ti kĩndũ ũrona. Wanyita nĩ ti kĩndũ ũrona na atĩ ũrĩa ũngĩaka thibitarĩ kana wake cukuru. Koguo andũ mena mentality ĩyo, na to andũ No nĩwaigua mũndũ to arĩa mũingĩ, araugĩrĩria na kũrĩa nĩ kuga, nginya "Mbura atongoria." yũkĩte, Ĩĩ. mũtianũre nguo, mbura yũkĩte mũtingĩrie mbembe, No na rĩu mbura rĩ, yũkĩte thikĩrĩria. mũtithingũre mĩtaro. Kamau rĩ, ona rĩu rĩ, ithe ndarauga mbura nĩ ĩthiĩte thĩ, kũrĩ andũ mara doubt naturally, tondũ ona nokĩo ndĩrauga atĩrĩ, onokorwo nĩ ĩthiĩte thĩ rĩ, umagaria mwana wa tondũ nĩ natural ũguo kwamba gwĩciria atĩrĩrĩ, onokorwo nĩ ĩrathiĩ thĩ, ĩrathiĩ thĩ rĩ, na ĩrathiĩ thĩ Aya, nginya no ingiuga atĩrĩrĩ, nĩguo mheshimiwa. Naturally rĩ, ndĩreciria thirikari nĩ yageria ũhoro wa kũnyitanĩra between national. Kĩu nokĩo ndona ingĩrora scenario ĩrĩa ndonire maĩ mahiũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtokire maĩ mahiũ. President athire kũu na akiuga jeshi yũke, na nĩ ndaugire Jeshi kĩndũ nĩ yokire. Nĩ yokire, na nĩo marathondeka ona mabara, makĩrehe macinarĩ ciao na makĩikara ground. Na rĩrĩa ndaragia Friday thĩinĩ wa macakaya macio, nĩ ndaugire atĩrĩrĩ, Kamau, ithuĩ andũ arĩa tũkoragwo ĩnoragia harĩa ĩgwĩte, andũ arĩa tũkoragwo na jeshi ta Girigiri na Lanet na NYS yakwa na ya Naivasha, macini imwe rĩ, iracoka Nairobi gwĩka atĩa? Ciagĩrĩire gũkorwo ciĩ ground, atĩ ingiuga mbu nĩ ngwĩtĩkwo, tondũ andũ aya rĩ, me gũkũ tũikaraga nao ta community. Ta rĩu harĩa Mwega rĩ, ũgĩthiĩ Gatũndũ, ũgĩthiĩ Kĩbĩbĩri rĩ, nĩ kwagĩire na thĩna wa ndaraca, no na kuona macini ona ya NYS ĩngĩkũhingũrĩra mũtaro, na ithuĩ twĩna kambĩ nene mũno ya NYS, gũtiarĩ. Na nĩkĩo raigua ngiuga tũraheo nĩ Apostle Kimani, yet twĩna institution cia thirikari cingĩtũteithia gũkorwo tũkĩhingũra tũtanauga mbu ya gũka Nairobi. Ũguo rĩu mũtigĩrwo macini icio nĩgetha Na nĩguo gwekĩka kaũndũ ndahoire. mũgacioya. Ĩĩ, cikoneka. Koguo Na to ithuĩ, kuoneka Kericho, kuoneka South Rift mwena ũcio, ĩkaruta wĩra kũu. ĩgateithĩka. Ũguo kũringana nayo, thirikari nene nĩ ĩratangĩkĩire andũ a mwaraho na njĩra njega. Nĩ ĩrageririe, ndingiuga 100%, Ũcio no nĩ ĩrageririe. Nĩguo, thank you mheshimiwa Martha. Nĩgetha ũreherwo cai kana ũkwenda kahũa? Maĩ nĩ sawa. Ndĩronire andũ makĩmomorerwo gũkũ Nairobi, na no kwamomoretwo hĩndĩ ĩngĩ, Na ti rĩa mbere. hĩndĩ ya wathani ũngĩ. Na ti rĩa mbere. Nginya ndirĩ ndekĩra ndeto icio mũkonde, no ngaigua atĩ he mũndũ ũrakorirwo nĩ gĩtinga nyũmba kĩramũruta maũndũ matarĩ mega hau atĩa. Kũmomorerwo, Kamau, Na nĩ rĩ, thirikari na no nene ngwĩre ona ĩreka ithuĩ rĩ, ũguo. ona Girigiri twanakorwo na thĩna ũcio. Haha hetagwo Gema nĩ ũndũ wa reri, rĩrĩa kwamomoragwo nĩ reri. Tũkĩmũthura mwaugire atĩrĩrĩ, mũrĩmomoraga na ũmũndũ, Ĩĩ, na nĩguo mũrĩmomoraga kwagĩrĩire. na kĩhoto. Na nĩguo kwagĩrĩire, na nĩguo kwagĩrĩire. No ingiuga atĩrĩrĩ, Kamau, kwĩna responsibility nene mũno ya ta rĩu Nairobi maburiko marĩa monekete mũno rĩ, mostly nĩ andũ makĩte. And you see, maĩ okorwo nĩ mageraga handũ makore rũthingo mano rũkũgwa, andũ arĩa makĩte kũhinga waterways nĩ kwagĩrĩire for sure, na kũrĩ maramenya haha rĩ nĩ hageraga maĩ, koguo nĩ magĩrĩire kweherio. No rĩa mbere kĩrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo nĩ gwĩkwo kwarĩrio kwanza, na gũtithiagwo ũguo. Ta rĩu gwakwa no ngwĩre Ngomongo kwaraha rĩ, cibũ nĩ athire na tũkĩmera arĩa me maĩ-inĩ biũ rĩ, mambe mehere. Mathiko. Mambe mehere, ona kaba ũhoe ũraro, Kamau, kũrĩ tũke gũgũcangĩra ũkuĩte. Why not evacuate? Evacuation karĩ ĩrĩkũ, Kamau? Wĩra wa Ithe ti thirikari- ĩyo. wĩra wa Ithe ti thirikari ĩyo. nĩ Cibũ mũke nĩ agũka, mũnjoe. Tũtigũkũruta nyũmba, nĩ Mũnjoe, tũgũkwĩra ona mũndũ kũrĩ arĩ maregaga. handũ. By the way, ona kũrĩ ndĩronire TV nĩ akiuga we ndangiuma tondũ nĩ gwake. No maĩ mangĩũka, Kamau rĩ, matikwenda kũmenya. Ũrĩa ingiuga, ona kaba mume mũkorwo kambĩ, ũrĩa twĩna andũ marĩ kambĩ-inĩ kana macukuru-inĩ, tũgũteithagie wĩ hau kũrĩ weterere ũkorwo nĩ mũiyũro wa maĩ. Na kwambagia na conversation ya mzee wa nyumba kumi na andũ aya twĩtaga ngao, na nĩkĩo president augire nĩo mara coordinate. Ona rĩu tũngĩgakinya gũkinya nĩ tũkũhingũra cukuru rĩ, nĩ marauga atĩrĩrĩ, Girigiri kwĩna cukuru 143 kana igĩrĩ no cio affected nĩ cioro kana nĩ irathi kũgwa. Nĩ makaheana report icio kuma mzee wa nyumba kumi gũthiĩ assistant chief, gũthiĩ cibũ, na gũthiĩ rĩu nginya ithuĩ political leaders, tondũ tũtingĩrorera andũ aitũ magĩka atĩa. No na kaba wambe wehere, ta rĩu ona KCC ĩno ndagweta, nĩ mambe mehere harĩa maĩ-inĩ, matingĩikara maĩ-inĩ, tũmatware kanitha-inĩ, maikare kanitha-inĩ wa Pefa ũyũ wĩ haha, twambe tũmateithĩrie hau, tondũ maĩ maya no marĩthiĩ thĩ. Mathiĩ thĩ, andũ nĩ marĩcoka. No ndũngiuga mũikare mweterere gĩkuũ, tondũ gũgũtuĩka twĩ irresponsible na tũtiraĩra andũ aitũ ũrĩa Aya, kwagĩrĩire. Rĩu nyuma ha kũmomorera andũ, nĩ ũrona ta mũramomoreire andũ na ngoro njega na ngoro theru? Ndingĩaria ũhoro wa Nairobi, Kamau, tondũ ndiũĩ, but ũrĩa ingiuga nĩ atĩ kũmomorwo o guothe kwagĩrĩire gũkorwo andũ mahetwo warning ya kũigana, mwambe mume, nigetha merwo atĩrĩrĩ, mũgũthiĩ kũ, kana mũgũcemania kambĩ ya cibũ kana kanitha-inĩ ũrĩa, tondũ njĩra ici rĩ, nĩ ciagĩrĩire gũkorwo cikĩhingũrwo, njĩra cia maĩ. Ngũri mũgũthiĩ kũ kana mũgũtwarwo kũ? Mũrathiĩ mwĩna kĩ gĩa gũthiĩ? You know, Kamau rĩ, Tũngiuga ũguo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra kuma njĩra ya maĩ, andũ othe makuga marĩhwo. No ta rĩu andũ a maĩ mahiũ thaa ici, Kamau rĩ, andũ 60, ciana 30 nĩ gũkua ikuĩte nĩ ũndũ wa maĩ. Ona tũkĩaragia na tũkĩũmagia mĩtwe tũkauga tũtikuma rĩ, kũrĩ na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma thirikari yuge haha maĩ nĩ mageraga. Nĩũĩ mũndũ ũcio arauga ndekuma nĩkĩ? Gĩtũmi kĩa mũndũ one maya nĩ maĩ mokĩte na arauga ndikuma, mũndũ ũcio nĩ kuga ti arĩ gũkua, tondũ ndarĩ ona kĩ kĩngĩmũhotithia kuma hau. Koguo ũrauga nĩ suicidal? Agĩrĩirwo ateithio kuma. Ũrauga nĩ suicidal? Ũngiuga arenda gũkua, mũndũ ũrenda gũkua Akĩrĩ mũkinyu na mũico. Na mũgĩkũyũ mũkui ndaiguaga ciĩgamba, no ingiuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩna bata nĩ aheo information ĩrĩa yagĩrĩire. Na ũngĩkorwo wĩ mũkombori, Kamau rĩ, tuge wĩ mũkombori, nĩkĩ kĩngĩgiria ũkombore handũ hangĩ angĩkorwo nĩma nĩ gũkombora ũkomboraga? No rĩu tũngĩkinya handũ tuge atĩ o mũndũ ona mũkombori no nginya agũrĩrwo, ta rĩu ona ndarorire famĩlĩ ici ciĩ maĩ mahiũ, Kamau, ti othe ene mĩgũnda, kũrĩ arĩa makomborete na nĩ marokire marauga ithuĩ famĩlĩ 40 rĩ, ithuĩ nĩ tũteithio gũkombora nyũmba, tũheo mbeca cia mĩeri 3 tũkombore. Kuma hau rĩ, mũndũ nĩ agũthiĩ arũgamĩte na magũrũ ma Aya, no mwene mũgũnda rĩ, nĩ tofauti. Aya, thank you mheshimiwa. Ngwenda twambe twĩkĩrie, no ndeciria mheshimiwa Martha Wangari, nĩ ũrĩ wakorwo handũ hena andũ matarĩ onake? Ĩ mũno, na ndanamona. Atarĩ tiga nguo ĩrĩa ĩ mwĩrĩ. Na ndanamona. No kaba ũkorwo ũtarĩ kĩndũ, Kamau, no wĩ muoyo, tondũ rũciũ rwaku no rũkorwo rwĩ rwega kũrĩ ira. Ĩ nĩguo, ningĩ thĩna ndũmenanagĩrwo. Na ndũtũraga na ndũrĩ mĩri. Ũraga na ndũrĩ mĩri. Twambe tũikĩrie mheshimiwa ũreherwo girigiri, gũtikũraga macani, reherwo gacai. Tũracokereria twĩna mheshimiwa Martha Thank you. Wangari. Good, nĩ wega nĩ twacoka rĩera-inĩ o rĩngĩ. Mwĩroreri, studio twĩna mheshimiwa Martha Wangari, mũmbunge wa gũthurwo nĩ andũ a itũũra rĩa Girigiri kũrĩa Nakuru County. Mzee Muigai aranjĩra, "Good morning Kamau, geithia mheshimiwa Martha." Ndageithĩka. Muigai, and wish you will one day run for leadership of this country. Your knowledge and organizational skills are great. Thank you. That is what we need in this country. Asante sana na ũrathimwo. Ũcio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mzee Muigai. Koguo Asante. icio nĩ ngeithi cia mũndũ ũrakwendera wega. Thank you. Hakimu arĩ wa Gathirwa onake arauga akũrora nĩ arona rũciũ rwaku rũgĩcangarara. Thank you. Ũhoro wĩgiĩ atumia in leadership nĩ ũtongoretie wega na ũkamarũgamĩrĩra wega na magakena nĩwe. Reke tũikare o Girigiri, mheshimiwa, tondũ ndikwenda gũgũtindĩkana cia Kiambu, cia Murang'a, cia Nyĩrĩ, cia Kĩrĩnyaga, cia Embu, cia Meru na cia Nairobi. Gwaku rĩ, gũkũ tweta Girigiri rĩ, mũndũ atanakinya hĩtũkaga werũ mwena ũyũ na ũyũ, itarĩ ndamenya werũ ũcio nĩ waũ rĩ, na mĩgũnda ĩyo yathire atĩa kĩaga gũkorwo ĩrĩ mĩgũnda mĩnene ũgũthiĩ o ndagĩka ta 20 na ndũrakinya mũico. Nĩ project irĩkũ ũrareherwo nĩ national government thĩinĩ wa gwaku, kana nĩ irĩkũ ũrabuata ũrakinyĩra na cia gũteithia andũ aku? Thank you mũno, Kamau, na thank you nĩ ũndũ wacio matũma ngeithi. Na andũ aingĩ nĩ manyandĩkĩire maũndũ maingĩ thĩinĩ wa mitandao, na nĩ moĩ thĩinĩ wa Facebook na Twitter wandĩka nĩ niĩ ndoraga, koguo nĩ ndĩraciona. Koguo na ndaga gũcokia ciothe, nĩ ngũthiĩ ngĩrespondaga o ũrĩa kwagĩrĩire. Na werũ ũcio ũrakĩona, Kamau rĩ, nĩ tũrĩ mĩgũnda mĩnene mũno ya athũngũ arĩa tene. Kũrĩ Nderamĩa, kũrĩ Marura, kũrĩ ũguo ũthiĩte ũrorete na Naikuru. No thaa ici nĩ ndĩrona already nĩ mambĩtie kũneana, whether nĩ kwendia kana nĩ kũneana, ndirĩ sure, but no ũgĩkinya harĩa Mbarũkũ nĩ ũkuona Kingdom Seekers kanitha nĩ waneo gĩcunjĩ kĩa ĩka ta magana maigana ũna. Koguo nĩ marathi marekereirie na ti kĩa hinya, tondũ nĩ mĩgũnda yao rigarĩ. Koguo nĩkĩo wonaga kwĩna werũ hana ũguo. No njuge Girigiri, Kamau rĩ, nĩ njugĩte rĩngĩ na no ũkũgwetete atĩ ithuĩ tumĩte Naivasha. Koguo tũkoretwo tũkĩanjĩrĩria kuma 2013 nĩguo twagĩire na mũmbunge wa mbere thĩinĩ wa Girigiri, na kĩrĩa ũhoro ũcio wekire nĩ kũgucia maendeleo nĩgetha tũgerie kwĩrũgamia, one as a sub county na second as a constituency. Na nĩkĩo tũthiĩte tuongereirio na macibũ, ũkarora atĩ nĩ tũrathiĩ tũkĩhingũraga nginya location njerũ kũrĩa Gĩtangwanyi, tũkarehe cibũ mwerũ, tũkarehe assistant chief. Thaa ici nĩ tũproposĩte mũno gwĩ Kindiki atĩ taũni na Kikope tuge nĩ nene mũno population, andũ arĩa mahũrirwo rũgũrũ mokaga magacetwo Girigiri, tondũ wa mbere gũtiagĩire mbara, ona kwagĩa ngahĩha cia post election violence, Girigiri gũtiarũirwo. Koguo nĩkĩo wonaga andũ aingĩ ona arĩa maumĩte IDPs mokĩte magacetwo. Girigiri, magasetwo harĩa Kikope, magasetwo Ecarĩria, magasetwo harĩa Pipeline, magasetwo mĩtĩ mĩingĩ. Koguo wakora kwĩna kũndũ kũingĩ kũrĩa twĩna andũ amokĩte makaingĩhia population. Koguo tũthiĩte tũgĩkũraga kuma sub county, tũgakorwo rĩu na division ithatũ. Thaa ici nĩ tũrahoya atĩ kũndũ ta Kikope tũgĩe na location ingĩ ithatũ, kũgĩe na Hedex, kũgĩe na Karura na kũgĩe na Kikope, nĩgetha ikorwo ciĩ nyingĩ. Taũni the same thing, wathiĩ Langalanga ĩtũrĩte ĩ sub location, ũkĩrora harĩa Mĩharatĩ, ũkĩambata Mĩharatĩ, ĩkorwo thaa ici ĩrĩ location, nĩgetha tũthiĩ twaramĩte. Haha Gema naho nĩ haingĩhũrĩte andũ, koguo wakora nĩ tũrathiĩ tũkĩproposaga nĩgetha tũthiĩ tũkũrĩte. Na tũũndũ tũingĩ tũrĩa tuonekaga twĩ basic kana twĩ twa kawaida, Girigiri ndĩarĩ. Ũhoro ta tuge wa maobici ma thirikari, ũgakora birth certificate tũtiarĩ, thaa ici twĩ nacio. Thaa ici nĩ tũraka registry hau ha DC ya mĩgũnda, na kĩoneki gĩakwa nĩ atĩ Kamau nĩ tũgũkinya handũ, tondũ nĩ njarĩtie na Chief Justice office, atĩ nĩ tũkũgĩa nginya na igoti ritũ, nĩgetha ona mahabusu arĩa mararutwo gũkũ rĩ matige gũtwarwo Naivasha kwarithio raini na andũ kũhũra, tondũ macira nĩ mathiagwo mũno ma mĩgũnda na marĩa mangĩ. Kũgĩe na igoti rĩa magistrate thĩinĩ wa constituency yakwa. Koguo kĩoneki gĩakwa nĩ twambe tũrehe land registry, mathĩna ma mĩgũnda tũ deal namo, tũcoke tũrehe magistrate court eventually, na huduma ciothe ikorwo cirĩ in one roof. Koguo nĩ ũndũ tũrathiĩ na mbere na gũkũria itũra rĩu. Wĩna ha gũciaka? Twĩna ha gũciaka, onokorwo nĩ hanini rĩ, tũgũcukuma nginya tũiganĩre, tondũ ona ta andũ a birth certificate ndamerire, nderire registrar, niĩ mũhe registrar, nĩ niĩ ngũmũhe ha gũikara, kaba ndĩmwethere ka obici gakwa, ndĩmũhe gĩtĩ, ndĩmũhe computer. Thaa ici already twĩna registrar na twĩna assistant. Aya, nĩguo, Yeah, good. Koguo rĩ, nĩ tũrathiĩ tũgĩkũraga. Bata wa location nĩ kĩ? Ndaigua wagweta mũheo location. Bata wa location nĩ rĩrĩ, Kamau, atĩ ũngiuga mbu rĩ, wĩ wĩ Kikope, cibũ rĩ wĩna assistant chief, no kwĩ maũndũ atangĩhota gũgwĩkĩra, nĩ ũkũbatara cibũ mũgima, no ũthire taũni na nĩ ũrarora distance ĩyo na ũrore ũingĩ wa andũ na maũndũ marĩa mangĩona ma kũrehe. Tukiuga tũthiĩ ta rĩu tũrarikurutaga KWS, tũrarikurutaga NYS, marutagio all the way kuma sub location. Koguo nĩ wega tũkorwo na units cia kũigana, nĩgetha tũkorwo tũgĩcavwo wega na tũkĩona services, atĩ okorwo nĩ bursary ũraihũria na nĩ ũkũneed kũhũrĩrwo mũhũri. By the way, ona tũgĩtwara birth certificate macinani, no nginya imwe icertifywo nĩ cibũ, atĩ wauga wĩ single mother, nĩgetha gũtikanagĩe mbara ya ciana, gũconfirmwo nĩ ma ndũrĩ mũthuri, cibũ nĩwe ũgwĩkĩra kĩrore kĩu. Cibũ, okay. Ĩ, kwagĩa tũcira twa mĩgũnda, mũndũ ũrĩa ũkoragwo wa mbere gũtuona nĩ cibũ. Koguo rĩ, nĩ wega marĩ aingĩ, tondũ distance nĩ ikũnyiha. Ta rĩu ndĩrarora andũ a kũrĩa Elementaita, ũgakora Ndibei kũrĩa mathiaga o mĩtĩ mĩingĩ, thaa ici kwĩna sub location. Koguo nĩ ũrathiĩ tũgĩcenjagia na kũhũthia maũndũ. Gũgĩtuĩkaga atĩ provincial administration yagĩrĩirwo ĩthire tondũ nĩ twagĩire devolution? Well, kũrĩ arĩa maugaga ĩthire, no niĩ ndĩreciria kũrĩ o wĩra ũrĩa marutaga ithuĩ tũtangĩhota, na ũngĩnyitithania atĩ gũkorwo political leadership noyo rĩmwe nĩ twĩkagĩrĩra wanasiasa mũno. No ndũkariganĩrwo ithuĩ wanasiasa kũrĩ mathakaga safe, tondũ ndũkwenda gũte kura, no cibũ ũrĩa onaga kwendwo nĩ akũhota kwĩra andũ umai haha gũkĩra ũrĩa MC angĩmera, Ena wĩra. tondũ we ndarate kura. Nĩguo, nĩguo. No wanyita. Good. Ũnjĩtĩkĩrie ngwete ũhoro wa kĩndũ president araririe ũhoro wakĩo Cigwete rĩu ciothe. Very passionately arauga atĩrĩ, onokorwo waki wa thoko ũrĩ kwa county government, nĩ agwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo economic stimulus package ya kũrehe thoko thĩinĩ wa matũra. Na ũhoro ũcio ũgĩũka thĩinĩ wa bunge na tũkĩhĩtũkia mbeca cia gwaka mathoko maya. Na thoko ĩno, Kamau, ti thoko ya kawaida, nĩ thoko ĩgwakwo ya ngoroba igũrũ, thĩ ĩ accommodate andũ ta 120 a kwendia, igũrũ ĩ accommodate andũ 80, na ĩkorwo na karumu kangĩkwo mĩcemanio nĩ itũra rĩu. ICT hub ĩngĩkorwo hau, ciana no ikorwo ikĩruta mawĩra mao online thĩinĩ wa ICT hub ĩyo. Ĩgĩe na karumu ga ciana ga kuongithĩria ciana, ga gũcenjia ciana, atumia arĩa marĩ thoko makorwo na handũ mangĩkorwo magĩta handũ hega, na ĩkorwo na cioro njega cia public. Thoko icio nĩ tũhotete, nĩ hotete mũno kũpush kũgĩa nacio Girigiri, na ngaheo thoko ithatũ. Thoko ya mbere ĩtagwo Kasarani, na already nĩ tũtwarĩte contractor. Kasarani nĩ wahĩtũka Great Rift Valley Road 5 kilometers ũthiĩte rũgongo, nĩ ũkũmĩona. Na ĩno thoko ĩgũkorwo ĩgĩserve andũ a Kasarani, na already ĩna contractor na ĩhetwo mirioni 57 cia gwaka thoko ĩyo, na ĩgũkorwo ĩnyitanĩire na county. Nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, ona yarĩka gwakwo rĩ, county nĩyo ĩka manage, no mbeca irauma national government, na nĩ wega tũtarĩrie ũguo. Thoko ĩrĩa ĩngĩ twĩnayo, Kamau, nĩ ya Girigiri town, ya mĩtumba, na already ona ĩyo nĩ tũnete contractor kuma last a few weeks ago, na ĩno nayo ĩgwakwo o ũguo ĩno ndatarĩria, design o ĩyo o ũguo ĩhana. Na nĩ tũproposeire PS wa housing, ngamwĩra atĩrĩrĩ, onokorwo nĩ twaka ya mĩtumba rĩ, thĩinĩ wa Girigiri rĩ, andũ arĩa mendagia irio marĩ o ndoro-inĩ. Koguo rĩ, nĩ wega twake kĩndũ twĩtaga municipality market ya mirioni ta 203. Ĩ accommodate andũ othe. Accommodate andũ othe, tondũ Girigiri nayo no ĩrakũra. Last time nĩ yatuĩkire municipality. Nĩgetha tũmĩrute ndoro-inĩ rĩ, ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũmĩruta, twake municipality market. Koguo ĩyo nĩ proposal heanĩte, no ndĩhetwo mbia. Na niĩ njaragia ũrĩa kũrĩ, tondũ ndiendaga andũ mathiĩ ngungo. Ya gatatũ ĩrakwo harĩa Mzee wa Nyama. No ĩno rĩ, Mzee wa Mzee wa Nyama nĩ harĩa Pipeline, na nĩ mũhaka witũ wa Nakuru Town East na Gĩkaria na niĩ. Koguo twarĩkanĩire atĩrĩrĩ, mũgũnda ũngĩoneka clear mwena witũ rĩ, wakwo ho no ĩgũserve andũ a Nakuru Town East na ĩserve andũ a Girigiri. Haha Pipeline area yothe ĩgũkorwo ĩgĩserve andũ acio. Na thoko ĩyo ĩngĩ Kamau proposĩte nĩ ya handũ hetagwo Karunga, tondũ Karunga nĩ ũhoĩ ũgĩthiĩ Captain, ũgĩthiĩ Olkalau, na ĩyo ndĩrĩ na issue mũno. Ngai angĩtũteithie heo mbia, nĩ tũgũkorwo tũgĩtwara contractor ground. Nĩ njũĩ ira kũrarĩ mũcemanio ũrekirwo handũ hetagwo Gĩtangwanyi, na harĩa Gĩtangwanyi, Kamau, nĩ ũgĩthiĩ kũndũ twĩtaga Mũnanda, harĩa twakĩte TVET. Na ũrĩa gũthiĩte nĩ atĩ thoko ĩyo nayo no twende yakwo, no thaa ici thoko ĩyo ndĩhetwo mbia, na nĩ wega andũ maĩrwo ma, tondũ ici ndagweta already ciĩna mbeca. No ya Gĩtangwanyi rĩ, nĩ kũpush tũrapush nayo yakwo, no tũkauga tondũ bara ĩyo nĩ tũramĩkĩra rami rĩ, nĩ wega yambe ĩkĩrwo beacons nĩ kera harĩa bara ĩgũkinya, nĩgetha tũmenye kana nĩ kũhutia thoko kana ndĩkũhutia thoko. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. No njuge atĩrĩrĩ, Kamau, nĩ ũru andũ gũthiĩ ground makahũrithania andũ, makamera thoko yanyu yatwarwo Karunga. Na niĩ no thi Karunga ndĩmere andũ a Gĩtangwanyi marauga mũtikaheo thoko, nĩ ta kũhũrithania ciana ũciarĩte. Koguo ndĩmere andũ othe matuĩke patient na meterere gwakinya hĩndĩ tũgũthiĩ ground, tũgũthiĩ na contractor, nĩgetha thoko ĩyo yakwo. No tũtigirĩtie, Kamau, kaunti yake thoko. Niĩ ndĩraria iri cia national government. Korwo nĩ ya kaunti, ndũngĩnyona, ũngĩona MCA, tondũ ũcio nĩwe oversight. Wa mũico, Ici ihetwo mbeca nĩ national National government, ĩ. Koguo nĩ ũndũ ũhĩtũkĩtio thĩinĩ wa Thĩinĩ wa bunge, na mbeca ciothe irauma national government. Koguo ici cia kaunti ndingiuga itigake anywhere. Manda gwaka ya Kongasis, make ya Gĩtangwanyi, make tũtingĩmena. No mwarĩkia gwaka, mheshimiwa Martha, Cikũnengerwo kaunti kaunti nĩgetha Nĩyo ituĩke management. Okay, good. Ũnjĩtĩkĩrie hutie ũhoro wa municipality, tondũ ndinarĩkia. Nĩ hĩndĩ tũragĩire rami ya mbere thĩinĩ wa Girigiri town, tiga ĩno ya highway ya Kenya, rami ya kũingĩra. Nĩ hĩndĩ tũragĩa ya mbere, na nĩkĩo ũrona twĩna contractor handũ hetagwo St Patrick's, ũgathiũrũrũka ũguo, ĩgũthiũrũrũka yumĩre handũ hetagwo Posta. Na Ngai aratũteithia, rita rĩrĩ tũrona tũbeca tũngĩ tũnini. Koguo kũrĩ contractor kuma Posta na ũngĩaume St Patrick's, mathi macamanĩrie harĩa highway, nĩgetha twambie kũhingũra Girigiri ĩtuĩke itũra rĩtarĩ na rũkũngũ na rĩtarĩ na ndoro, tondũ municipality rĩ, ona ũngĩrora Naivasha rĩ, yambirie ĩna rũkũngũ, thaa ici ndĩrĩ. Koguo macio nĩ maũndũ mamwe marĩa tũreka. Wa kerĩ ingĩenda kũhutia nĩ ũhoro wa TVET itũ. TVET. Ĩĩ, January nĩ twatwarire president hau, ngĩmũ invite na deputy president, tũkĩmĩhingũra. Yarĩ na ciana 100 tu iri ciarĩhĩirwo nĩ CDF gũthoma thĩinĩ wa TVET ĩyo. Thaa ici, Kamau, tũkĩaria, ĩna ciana 700 harĩa Mũnanda, 700, na nĩ gũkũra ĩrathiĩ ĩkũrĩte. Na kĩoneki kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ atĩrĩrĩ, ciana ici rĩ, nyingĩ irathiĩ gwetha gwa gũkoma Gĩtangwanyi kana kũrĩa kũngĩ. Koguo ngauga atĩrĩrĩ, tũgũciakĩra hostel thĩinĩ, na already in the next 2 weeks mbeca icio ciagĩrĩire gũkorwo igĩkinya, twake hostel thĩinĩ, nĩgetha mwana ũrĩa ũtangĩhota kwĩrĩhĩra nyũmba agateithio nĩ thirikari kũrĩha, akaingĩra hau agathoma ũmakanika, akauma akambĩrĩria kawĩra gake. Koguo na hau kĩu nĩkĩo kĩoneki kĩrĩa twĩ nakĩo, na projection itũ nĩ ĩthiĩ nginya 3000 children, tondũ no kũhoteke. Koguo tuongerere block ĩmwe ĩna irathi cia kũigana na workshops, nĩgetha ciana citũ iteithĩke, tondũ ũngĩrora cukuru nyingĩ, Kamau, especially cia icagi, ciana iria itathiaga university nĩcio nyingĩ. Nĩguo. Ũkoraga C plus and above nĩ anini kũrĩ C plus and below. Koguo tũrenda ku accommodate ciana ici, na twĩna kĩoneki kĩngĩ gĩa gũci accommodate atĩ haha thibitarĩ-inĩ taũni twĩkĩre kĩndũ gĩtagwo KMTC, na nĩkĩo ngwĩrire tũrenda kwĩrũgamia, tondũ ona nyongi ndĩtũraga yonga. Nĩ ma. Nĩ igimaraga. Tondũ nĩ twauma Naivasha rĩ, tũkauga atĩ tondũ twĩna mũgũnda thibitarĩ-inĩ rĩ, tũkwenda twĩkĩre KMTC. Na ndera president nĩ anjĩrĩire mirioni 20, na niĩ ngwĩkĩra mirioni 10 cia CDF, twambĩrĩrie KMTC, nĩgetha ciana iria kwenda gũthomera clinical officer, nursing na maũndũ macio mangĩ, Mathomere hau thibitarĩ ĩno ona nĩ ĩgũcenjia yagĩa na cukuru, nĩgetha ĩhote gũkũra, tondũ nĩ level 4, no ũngĩmĩrora ndũngĩtĩkia nĩ level 4. Nĩgetha ĩtuĩke level 4 seriously, twakĩrwo block ĩmwe na twake KMTC, nĩ tũgũkorwo tũgĩcenjia itũra rĩu. Wa mũico. Wa mũico, tondũ maũndũ nĩ maingĩ. Ndakũrekereria ndagĩka 10. Ndĩrakwĩra maũndũ nĩ maingĩ, no nĩ ndĩrona ciũria nyingĩ mũno cia thitima. Na nĩ ndona andũ a Nyatũrwo nao nĩ mararĩ mohoro-inĩ mũthenya ũngĩ, to hena mũkuru. Ingiuga nĩ tũripotete tuone kana nĩ tũkũgĩa na andũ mangĩhota gũtwĩra, tondũ mũkuru ũcio ũrameria nginya mĩtĩ, ũgathiĩ na mĩtĩ na tũtiũĩ kũrĩa ĩrathiĩ. Nĩ ndona andũ a Nyatũrũ makĩgweta ũhoro ũcio. Nĩ ndona ũhoro wa thitima, na ũhoro wa thitima nĩ kila mahali nĩ twĩkangĩrĩte, no tũtirĩkĩtie. Koguo nĩ tũgũthiĩ tũkĩ-improvaga matũra marĩa matarĩ. Kũrĩa Ngeca nĩ tũrekĩra, nĩ tũrekĩra harĩa Apostolica Kikope, nĩ tũrekĩra kũrĩa kũngĩ. Andũ matuĩke patience, na nĩ tũrathiĩ tũgĩcukumaga nĩgetha mbeca ici ciume, tũhote gwĩkĩrĩra andũ aitũ thitima, tondũ wĩra ũcio nĩguo tũbatarainie kũruta. Asante, Mheshimiwa Martha. Gũcokio kuo ndagĩka 1 uge ũhoro, na angĩkorwo hena ũndũ tũtanakũria na eroreri no ũkĩũgwete. Ũngĩkorwo wĩna ndũmĩrĩri ũkwenda gũtũtigĩra ya thayũ, ya ũrũmwe, no ũtũtigĩre. In fact, kĩrĩa ingĩenda kuga, Kamau, nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũracokia ciana cukuru. Nĩ njĩraga andũ ona ndathiĩ macukuru, nĩ ngeretie mũno kũrutĩra macukuru wĩra kuma St Patrick's, ũngĩthiũrũka cukuru ciakwa ciothe all the way tumahiga na kũrĩa kũngĩ na Mũgaa na Tangitano, gũtirĩ kũndũ tũtarĩ na projects cia macukuru, na ndingĩcigweta ciothe. No twake cukuru, no wĩra wa kũrera mwana na kũhoera mwana nĩ wa mũciari. Nĩma. Ingiuga na ithuĩ tũrute wĩra witũ ta aciari, ona ciana ciacoka cukuru tũkorwo tũkĩmateithĩrĩria harĩa tũkũhota, na tũrore ũhoro wa ndawa thĩinĩ wa taũni, na nĩ wega ndĩcigwete, ndawa cia kũrebia, bangi na kĩ macukuru-inĩ maitũ ma day schools. Na nĩ twarĩtie na DC nĩgetha crackdown ĩyo ĩkorwo ĩ serious. Na nĩ twarĩtie na DC ũhoro ũngĩ, ũhoro wa obici ya ibandĩ na obici ya ciana. Corruption iria ikoretwo kuo cithiĩ nyihanyihĩte, tondũ tũrenda kĩhoto, atĩ mwana no arĩpwo, ũcoke warehwerwo rĩ, ũkauga ndanarĩpwo, na ndagĩtarĩ arauga nĩ mwana nĩ mũrĩpe. Koguo ingiuga Ngai atũteithie tũgĩe na ũmũndũ, na ningĩ tũhoere ciana citũ atĩ tũgĩkinya mũico, nĩ tũgũkinya mũico wa tamu ĩno gũtagĩte na accidents iria tũronete nyingĩ, na gũtagĩte mwana ũgũte ona maica make kũhĩtũkĩra mĩtino. Asante, thengi mũno, Mheshimiwa Martha Wangari, mũmbunge wa Girigiri. Na ndĩrerwo kuma Nairobi ũgĩthiĩ Naikuru highway, na mũno mũno harĩa Limuru, hena kĩbii kĩnyitanu mũno mũno. Koguo mũndũ ũrahũthĩra barabara ĩyo ya kuma Nairobi ũgĩthiĩ Naikuru, ũkĩmenya barabara ĩyo ĩna kĩbii kĩa nduma. Na nĩ makuĩte ciana cia cukuru. Oh, koguo nĩ mathiĩ me very careful. Nĩguo nowe kwamba gũthiĩ mbunge. Kwamba gũthiĩ mbunge. Mũkahagũre rintũrĩ. Twambe tũrute wĩra ũrĩa tũgũthiĩ kũruta ũmũthĩ, na nĩ njũĩ rũciũ mohoro nĩ magagĩkorwo makinyĩte. Ũngĩkinya, hangĩkinya nĩ gũikia kura, ũgũikia mwena ũrĩkũ, Niĩ Mheshimiwa ndaikĩtie Martha? yes, na ndiaikĩtie na nganja. Yes ya kũmweheria. Ĩ, tondũ reke ngwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩna ruo ta andũ kũhanda mbembe na itiumie kĩmera nĩ ũndũ wa bataraitha, na nĩ kwagĩrĩire kũgĩa mũndũ kũgĩa na responsibility, onokorwo nĩ ũmwe. Thank you, thank you mũno. Hagũcira, Mheshimiwa nĩwe gũcira, Martha Wangari, mũmbunge wa Gilgil. Reke tũkinyie hau nĩgetha wagĩthĩnji moke matũtare ũhoro wa kũrora mĩciĩ itũ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na ti ta gũkũ kumagwo.